Nato iraitoe, na bia endio, na bia menya.
Tumurakan wagakwere ini hot. Tumurakan wagakwere gaidele neharia kinyetia. Tumurakan wagakwere gaidele gyedo hotani wake. Tumurakan wagakwere Jehova tigano edigira ina. Tumurakan wagakwere Jehova ha kinyete neguo kukohodekete. Somebody if you are in the presence of God this morning, worship the Lord, worship the Lord. Fungua kinywa chako mwambie Bwana yu astahili. Fungua kinywa chako mwambie kubali huu wewe ni Ebeneza. Fungua kinywa chako mwambie Bwana rehema zako tumeziona.
tembea naye, mwambie Bwana atembee na wewe. Mwambie Bwana unamuhitaji katika maisha yako. Mwambie Bwana unamuhitaji katika nyumba yako. Mwambie Bwana akatamalaki na akatawale. Somebody worship the Lord. Don't just stand but worship the Lord. Don't just worship us but worship the Lord. The presence of God is here and something great is happening in the name of Jesus. Somebody worship the Lord. Give glory to God for the fire He has brought you. Give glory to God for the great deeds He has done upon your life. Worship the Lord because of His mightiness. Worship the Lord because of His greatness. Worship the Lord because He has given you life this morning. Worship the Lord. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana anapendeza. Mwambie Bwana anastahili. Mwambie Bwana apokee shukrani. Mwambie Bwana apokee shukrani kutoka kilindini cha moyo wako. You have a reason to worship the Lord. You have a reason to worship the Lord. You have a reason to tell the Lord thank you. You have a reason to give glory to God. Somebody just worship the Lord. In the name of Jesus, Lord, we have every reason to thank you. We have every reason to worship you. We have reason to give you glory. You are the Lord that healed our disease. When we were sick. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, you are. In the name of Jesus. How good it is to be in the presence of God. How good it is just to worship the Lord. Just to lift your hand and tell the Lord, we want to thank you.
Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Jesu ni mwega ni tondu atuhete muthenya ungi nigetha tuke thiini wa nyumba yake tumugoce na tumutie ni tondu ni agiriire. Tukuhingura service itu na rwimbo kai Jesu ni mwega atwendete uu. Praise and worship. Yesu ni mwega atwendete uu, yoimire iguru agioka guku, nianecirwo ni andu na niambenirio, akiuragwo tondu waniĩ nawe, Ndendaga muno twoerwo mehia o ũrĩa wendira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, o amũteithagia o hingo ciothe, mũno we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe, ya Jesũ tene, andũ arathime o andũ ake, na rĩu mũrĩ muoyo nĩamwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. ona mu matu maku maiguage mugambo na thutha waku hindi iria ugukerura na mwena wa urio ona kana wa umotho ugikwira atiriri ino niyo njira gerayo. Nitwagutia Mwathani na nitwakwambararia Murungu mwene hinya, nitwauga ni wega ni tondu wa gutuhe utuku mugima tugakoma muthamaki na ugatwarahura twina thayu, nigetha tuke nyumba-ini yaku tukugoce na tuguteithirie kuo. We niwe Ngai na nduhana mundu wa guku thi, we ugaga muthamaki no geka. Nitwahoya kuhera muno kiroko kio muthi, na twahoya gwitikirika hari we Murungu mwene hinya. Twahoya muthamaki mwega roho waku tugithie kwambiriria igongona ria umuthi,
roho waku mutheru agie iguru ritu nigetha tutongorie na turuirire na tuhotanire ithe wa kigongona na tukiuma giikaro giki tume turathimitwo niwe twahoya gutongorio niwe twahoya kuhotanirwo niwe twahoya kwaurwo niwe maria mothe maturigiceirie makagiria tuthie rugendo nigetha tume kigongona-ini giki muthamaki mwega turi andu mauritwo na magacoka makahumbwo riri mweru nigetha tuhote gutirithia matuko maria tutigitie muhuro wa riũa twahoya kuhotanirwo niwe twahoya kuruirirwo niwe na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa ithuĩ Jesu Kristo twahoya rĩu ningĩ twacokia ngatho. Praise and worship team. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo rũcinĩ rwega. Mwathani arogocwo rũcinĩ rwega. Ngai witũ nĩ mwega. Mahinda marĩ mothe Ngai witũ nĩ mega. Twagĩa kahinda kangĩ ga kũmũthathaia na kũmũcokeria ngatho. Ningĩ oya moko maku na igũrũ. Oya tu moko maku na igũrũ ũguo. Nigira tuende gikemwe. You celebrate Jesus ũrĩa ũngĩhota. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Sema jambo moja kwake. Unapomsifu ile mambo ingetaka ibomolewe siku ya leo. Ila Mwathani nĩ wega. Thinabe na kũhũrĩra Mwathani rũhĩ. Kai wanoga. Marĩa atuĩkĩte nĩ manene. Celebrate Jesus. Celebrate Jesus. He is a faithful and a mighty God. Amen. Tukimalizia tuanze kwa kupiga makofi tumsherekee Bwana. Hallelujah, hallelujah. Oh, Gayo le muega, Gayo le muega, Gayo le muega, Gayo le muega. Oh, Gayo le muega, Gayo le muega, Gayo le muega, Gayo le muega. Oh, toso que acabona, traiga be muega, Gayo le muega, Gayo le muega. Oh, Gayo le muega, Gayo le muega, Gayo le muega, Gayo le muega. Oh, Tagua Valariana, traiga be muega, Gayo le muega, Gayo le muega. Oh, Tago Gavaya, traiga le muega, Gayo le muega, Gayo le muega. Oh, Gayo le muega, Gayo le muega, Gayo le muega, Gayo le muega. Oh, I know live bona wa mabwana. I know live ya metenda mema. I know live bona wa mabwana. I know live ya metenda mema. Oh, I know live ya lishida kifo. I know live ya metenda mema. Oh, I know live bona wa mabwana. I know live ya metenda mema. Oh, metenda mema, metenda mema, metenda mema, metenda mema. Oh, metuko poa, metenda mema. Oh, yeye kibirio, metenda mema. Oh, yeye ni mfalme, oh, metenda mema, metenda mema. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima wetu. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa ushindi wetu. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima wetu. Yesu ni mfalme, ni wa uzima, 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 ni wa uzima. Hallelujah, shangilia Bwana. Oh, toka gokwela, Gayo le muega, toka gokwela ni wagereire. Gokwela, toka gokwela. Oh, toka gokwela, Gayo le muega, toka gokwela ni wagereire. Gokwela, Jehovah, toka. Oh, toka gokwela, Gayo le muega, toka gokwela ni wagereire. Jehovah, toka gokwela, ni wage. Ni uto wa thaka waku, toka gokwela, toka gokwela ni wagereire. Gokwela, toka gokwela. Oh, ambalario gai wa gai chode
Kwambalaria Jehovah. Kwambala. Kwambala. Adio wagereire gai wagai ciothe nawe. Wagereire nĩ tũgũtĩa. Shakantanarabazeketerebo. We monene gai wagai ciothe nawe. We monene nĩ tũgũtĩa. We monene gai wagai ciothe. We monene. Ene wagereire gai wagai ciothe baba. Wagereire. Wagereire gai wagai ciothe. Wagereire. Morogero gai wagai ciothe nawe. Wakologera. Morogero gai wagai ciothe. Morogero gai wagai ciothe nawe. Wakologera netado gai. Morogero gai wagai ciothe. Gai wa matuine ne wa balaletio. Ne wa balaletio. Ne wa balaletio. Oh, ne wa balaletio. Ne wa balaletio. Oh, gai wa matuine ne wa balaletio. Ne wa balaletio. Ne wa balaletio. Oh, ne wa balaletio. Oh, bana wa mabwana umeinuliwa. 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 Ni Jehova mwathani kumũkĩambĩrĩria baba. Tigane. Baba nĩũmagitagĩra no tanimu. Ena baba kumona ũgocira gũcokerera. Ndungata ciaku eri baba nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ũrĩa wĩ hinya mũingĩ nake Jehova owe wiki hematihotagwo ũgocira gũcokerera nĩkumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara baba nĩũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao nĩkumona ũgocira gũcokerera ũhoro wa moyo ndithaganagia Baba
tunakuinulia mikono yetu Bwana siku ya leo.
tukikiri ya kwamba Bwana wa majeshi umetukuka. Pasipo nguvu zako na uwepo wako nasi sisi ni bure. Wewe ndiye mwema kila wakati, wewe ndiyo sifa zetu Bwana twakuzitolea. Na kwa hivyo Bwana tunakiri ukuu wako, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe waweza, wewe watosha. Pokea sifa Bwana wa majeshi. Wewe asante kwa sababu wakati huu pia muda huu Bwana wa majeshi hapa umetupa Bwana Jehova, ili Mungu tukatafuta uso wako, nasi ukatamaraki Bwana, tamaraki kwa kila njia, tamaraki Bwana wa majeshi. Wewe mwema na mwaminifu, wewe ni mwema, haufananishwi. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Mungu wetu, tunakupenda. Oh, twakupenda Bwana, tunakuinua, nasi wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Jehova, haufananishi Bwana, hauriganishwi na chochote. Twakupenda Bwana wa mabwana, tunakuinamia Mwenyezi. Wewe ni mfalme wa wafalme, juu na mbingu Bwana zimejaa utukufu wako. Hey, nani kama wewe? We give you glory, Lord. We give you glory and we worship you today. We love you because you are mighty. Holy Spirit of God, take over. Oh, we welcome you. Let me take control in the name of Jesus. Riba shakata bazeke terebo. Rima yanderebo zeka. Rupa shakata bazeka. Rumi yanderebo ziyanda. Rikantandere babozeka. Rusheketebo. Ori mayanka. Ripo seketebo. Ripa kata bazeka. Ruka shekebo. Eketerebo. Rima yandere babozeka. Father, we love you. We give you glory. We are waiting for your power, your presence, and your voice. We are waiting for you. We are waiting for you, Lord. We hunger and we are thirst of you, Lord. He who that quenches our thirst, we love you. Wewe ni mwema, haufananishi Bwana. Jehovah Lord, hakufananisha na nini. Oh. Jabere zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Wewe ni mwema, haufananishwi, wakulinganishwa. Wewe ni mwema Bwana. Uliza kama unaweza kusimama, usimame.
because you are standing for the kings of all the kings in this world. Wacheni tuombe. Ithe witũ wa matu-inĩ, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai gĩkĩ gĩtanĩtio na nyũmba yaku Mwathani, tũrĩ ciana ciaku cia kanitha wa Social PCA Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho, nĩ tũrakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire Ngai. Jehova Ngai, kuma mũthenya wa Sunday ũrĩa twagomanĩte haha Mwathani, kiumia kĩgima nĩ gĩthiru na ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ matiganĩte Mwathani, na ningĩ gwakinya ihinda rĩngĩ watuĩka wa gũtũgomania. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo Baba wa matu-inĩ. Ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tũrakena nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ Ngai, ona kĩheo kĩa muoyo Mwathani, gũtũhe meciria mega, gũtũhe mĩĩrĩ mĩgima Mwathani, ona ngoro citũ citarĩ na thĩna handũ Ngai. Jehova wa matu-inĩ, amũkĩra ngumo na rũgoci Mwathani, nĩ tondũ nĩ mawĩko maku na tha ciaku cikoretwo irĩ igũrũ ritũ. Na ithuĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twakũhoya ũthiĩ na mbere ũgĩtũteithagia kwĩnyihagia mbere-inĩ ciaku Ngai. Mahinda marĩ mothe tũkamenyaga atĩ we nĩwe ũtũroraga mahinda-inĩ marĩ mothe. We nĩwe ũtũrũmbũyagia na nĩwe ũtũheaga hinya Ngai. Na ithuĩ tũkanyiha mbere-inĩ yaku na tũgakwambararagia Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakena mũno na nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũtũhete. Nĩ twarehe mehia mothe mbere-inĩ yaku Ngai, o hau mũtharaba-inĩ harĩa Jesu Kristo akuire Ngai, agĩitwo thakame na nĩgetha na ithuĩ tũgetĩkĩrĩkaga mbere-inĩ yaku. Na nĩkĩo tũrĩ kanitha wa Social Mwathani, tuoka mbere-inĩ yaku tũnyihĩte tũkĩhera mehia maitũ Mwathani, nĩ tondũ ũratwĩra matihunuhĩte o ta mĩri ya gakarakũ Ngai. No mahinda marĩa tuoka mbere-inĩ yaku Mwathani, we nĩ ũtũthambagia na nĩ ũgũtũthambia na nĩgetha tũthere o ta ira Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twakũgoca mũno, nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ tondũ wa wendo waku mũingĩ Mũthamaki igũrũ wa gũtuohera mehia maitũ Ngai, na nĩgetha tũhote gũka kĩgongona-inĩ gĩaku tũrĩ atheru na twĩtĩkĩrĩkĩte mbere-inĩ yaku Mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Mwathani mahinda-inĩ maya Jehova Ngai. Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo Mũthamaki mwega Ngai. Nĩ tũĩ kũrĩ aingĩ makomete thibitarĩ, ona angĩ me mĩciĩ-inĩ Mwathani, mena mathĩna tofauti Ngai. Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ mothe, na we Mwathani nĩwe ũmenyaga kinya ndawa iria tũnyuaga Mũthamaki. Jehova Ngai, uga kiugo gĩaku kĩmwe na kĩa mũico Mũthamaki, na nĩgetha maũndũ mao makorwo magĩthiĩ wega o ta mũtugo o ũrĩa mamenyerete Ngai. Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩwe wĩna kiugo kĩao kĩa mũico. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mũthamaki mwega, twaririkana mandagĩtarĩ na nurses Mũthamaki. Jehova Ngai, arĩa makoragwo magĩtũtungata thĩinĩ wa thibitarĩ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ tũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũthiĩ na mbere ũkĩmongagĩrĩra wendo mũingĩ Ngai, ona ũthiĩ na mbere ũkĩmongagĩrĩra ũũgĩ Mũthamaki, na nĩgetha Jehova ona hĩndĩ twathiĩ thibitarĩ na arĩa mekuo twaheana rũgano rwitũ Mwathani, Jehova Ngai, Roho waku Mũtheru akaruta wĩra, ũgatuĩka wa kuonekana na twanyua ndawa Mwathani, tũgatuĩka a kũhona Mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twakũgoca Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Mwathani ũkũremaga. Jehova wa matu-inĩ, na twatuĩka gũkwĩra nĩ ũtuĩkaga wa gũtũigua. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twakena mũno Mwathani, ona nĩ tondũ wa leadership ĩno ya kanitha witũ Mwathani. Twaririkana athuri a kanitha Mwathani, ona atumia ao Mwathani na ciana ciao Mũthamaki. Twaririkana mũtungatĩri witũ Mwathani na mũtumia wake na ciana ciake Mũthamaki. Twaririkana members aitũ othe Mwathani na athuri ao na atumia ao Mwathani na ciana ciao Mũthamaki. Ithuothe twarehe mbere-inĩ
yaku Ngai na nigetha mwathani ukirathima andu aku Jehova ndugatuike wa gutuhitukirira muthamaki utuike wa guturirikana ithuothe Jehova na nigetha mwathani kanitha uyu mwathani ugathiaga na mbere na kugacirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mahinda maria turatongoria andu aku Ngai twahoya kunyihaga mbere-ini yaku mwathani nayo ugokaga na nigetha ugatuambararagia Ngai nayo ugatuikaga wa kuonekana Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwakugoca ni tondu wa haria uturutite mwathani ona haria utukinyithitie Jehova nituraiga wi Ebeneza muthamaki na tukamenya ona haria hatigarite you are together with us O Lord in the name of Jesus we thank you and we bless you God in Jesus name nuwega mwathani ona tondu wa bururi witu muthamaki nitwakugoca ni tondu wa guo Ngai muthamaki mwega wenu otoi kuma president witu Uhuru mwathani ona ithui andu a kawaida muthamaki ithuothe twaneana mbere-ini yaku Ngai ni tondu ni utoi muthamaki Jehova Ngai ona president witu twamuneana mbere-ini yaku ona munini wake Jehova Ngai wa matu-ini kutangikiuga kiugo kimwe Ngai na nigetha wendo wake ambiriria muthamaki ungituika wa kuonekana na ungituika wa kuucokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya wega waku utuike wa kwagirira thiini wa bururi uyu witu muthamaki maundu maria mothe marathii na mbere ona majajesi muthamaki mothe niwe twaneana na nigetha utuike wa gutema njira muthamaki na nigetha maundu mothe matuike ma kugacirika twahoya kwenyihagiria umwe na uria ungi na nigetha Jehova ugokaga thiini wao Ngai na nigetha ukonekanaga mwathani ugatuika wa gutua cira no reke ithuĩ tũtigatuage cira muthamaki nowe mwathani ugatuaga cira no konekanaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwakwambararia iguru ria maundu mothe Ngai ni tondu wi Ngai mwihokeku na wi Ngai mwega na wi Ngai utwiciragia meciria ma thayo na meciria ma wega Ngai mahinda-ini marĩa mothe twahoya mwathani tukiumagara na tukihunduka Jehova ukoragwo uri mbere itu na thutha witu na mwena na nigetha ugatuika wa guturangagira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani nitwahoya ni tondu wa andu aria othe mwathani maiguaga kiugo giaku Ngai no makaga gwika kuringana na wendi waku mwathani thii na mbere ukiaragiria ngoro ciao thii na mbere mwathani ukimaragiria na nigetha Jehova ona mahinda-ini maya mwathani twetwo kinya rutha rwa gucoka kanitha ona ria me muciini na ni maratuigua Ngai mangituika kuoya ikinya mwathani na nigetha moke thiini wa nyumba yaku Ngai na nigetha tugwatanire na tuthiage na ngwatanire imwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwakugoca muno na nitwagutia nitwahoya wendo waku mwathani na nitwahoya ngwataniro ya mana na ya gutura Ngai ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku reke tuture thiini waku na tukwendete na tukwenyihiire na tukwambararitie ithuĩ itu wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu na nitwahoya na ni thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia ithe witu ri iguru o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithu tuhagira matuhagia na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagia uthini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ iganagira rugoco-ini rwa andu ake na thank you praise and worship team nĩ ũndũ wa gũtũtwara mbere ya Ngai na kũmũgoca na kũmũthathaiya nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Mahinda maya tũgũthiĩ kũigua andũ makĩgoca Ngai nĩ iheo itiganĩte tuhingũrĩrwo kĩbindi kĩu nĩ Women's Guild na rwĩmbo Women's Guild marĩkia Christian Education then kwaya ithuĩ tũhingĩre kĩbindi kĩu. Thank you. Togeleke, togelea, otoge, tanagiana, ile wa mala, tigane, togeleke, togelea, otoge, tanagiana, ile wa mala, nego kena, ye.
gotire mokoro outoga zemania gotire mokoro gotire mokoro outoga ze auna haleluya na haleluya outoga zemania na haleluya na wabici gwa thutha. Thank you. Nitukwenda kurugama mbere yanyu oria twarugamire muthenya wa Sunday na tukimuhoya uteithio wa besha ni tondu wari muthenya wa guild na mugikaguo na tukiona besha njega nitukwenda kuhoya Ngai witu amurathime inyuothe wothe watamburukirie guoko gwake Ngai aromwika wega. Ino ni wabici ya guild andu eri matire ho no nitukumarugamirira and on behalf of the guild chairman nitukwenda kuheana 100,000 ni undu wa solar ni tondu nituonete Ngai. Thank you. Atwikite wega na tondu mutaratara wa guciuma wa cio kuma ni ukiui nitukurumirira na kogwo Ngai aromurathima Ngai aromwenda nogo twa supportirwo na itho nogo tugo support ikundi iria ingi ciguka thutha uyu. The Lord bless you. Thank you. Togo okogoshawe Jesu aturumeka kai Jesu akame iyo yakuwele ayame yandakugo gosha mwathani ikara hivi tikana gakwa kwaria ndikuhetwo no ni nguga ati nitugire Sunday turekira solar ya 1.69 na agiuga we have 600,000 na agiuga through our tithe and offering without doing harambee development team ni tukuhota gwikira solar yo tukimu promise by the end of this month solar igukoro ikiritwo through tithe and giving wana girod gaina wahutia na 100,000 ona inyuĩ nĩ mũkũhutio oikundi handu hanyu kwaya wanafanya yao Julai hata kama walitupatia ingine 20 and we believe Ngai nĩ aratũrathima na indo ciake na indo nyũmba-inĩ ya Ngai
na inywe Ngai na kumurathima. Bwana wabariki sana. Sura tunaweka 100 tumeongezewa, na hata saa hii kuna wengine wameanza kutuma pesa sao za sora. Rutaira nyumba-inĩ ya Ngai, na Ngai ndagũconorithia na ũtũũre gĩa kwendete na akũrathimĩte nĩ gwĩtĩkĩra wĩra wake. Through our patron Elder Jane, Bwana wabariki sana. Wana Gilead, Bwana awatendee maajabu. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Christian Education. Members ya Christian Education, ukaitogoshe Mwathani na rwĩmbo. Andũ arĩa athingu na oreri, me ngoro njega ciũnetha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, akĩmaigue rĩa marathimĩtwo nĩ Roho, amama na riũa rĩkĩratha, rĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera, ũthingu ũhana ta ndurĩrĩ na mbura, yarĩkia mbura na biothe na tũmothe, moragirwo makĩrũĩra ngoro ĩrĩa thĩngũ nao reri, ĩtĩga thayũ, ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu, na nĩmathũire ũhoro wa maroigi, emetagwo ĩthũki, na mĩtĩ mĩũmũ nĩngĩmetagwo mĩigua, na nĩmathima ũũgĩ wothe wa ngoro ciao, meninaga naguo magakua, meciria mao magathũka, o ta manyamũ, ngoro ciao ikarũra, nyongo kĩrathimo kĩao nĩgĩ, nakĩo ĩkĩrĩa Roho marathimĩire, na igai rĩrĩa makagaya harĩ Jehova nĩ marakara mayo, onake rumi mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani, gĩtina-inĩ arĩ ũhonokio, nĩo hema ĩmagwĩthamba, mehia mathire, ũthingu nĩ mũiganu wa kwĩhokeka. Amen. Tũhũrĩre Christian Education makobi. Thank you Christian Education. Mahinda maya tũkũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya itũ. Wana kwaya please.
thank you wanakwaya. Ngai amũrathime. Mahinda maya tũgũthiĩ kũhoera ciana o ũndũ ũmwe na kumbũra wĩtĩkio witũ tũgĩtongorio nĩ Joseph Macharia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame nĩguo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie, tucoke tũhoe nĩ ũndũ wa ciana. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ndĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũmwe. Waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kuo oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na nĩ hingĩrĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Ngai tũcoke kũhoya. Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ nĩ ciaku. Nĩ thengio mahinda-inĩ maya ma rũciinĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ tũrathimĩte na irathimo ciaku nyingĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtũraririkana ciana citũ iria tũkire nacio iratuĩka cia gũthoma kũrĩa irathi-inĩ. Ngai witũ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wao, tũkĩmenyaga nĩ kĩheo kĩa bata ũtũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta aciari, atĩ tũngĩtuĩka a kũmarera, atĩ Ngai witũ mangĩkũra ũmendete we, ona makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ, o ta ũrĩa we Jesũ Kristo wakũrire rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ. Ciana icio rĩrĩa cirathoma igatuĩkaga cia kũnyita maũndũ kũrĩa cukuru-inĩ, ona gũkũ kanitha-inĩ rĩrĩa tũramathomithia njĩra yaku ya muoyo. Ngai witũ mangĩtuĩka a kũmĩmenya ona gũmĩtũũra. Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ aciari tũkahoya tũngĩtũhe ũũgĩ ũraumanĩte na kũrĩ we rĩrĩa twarera ciana ici Ngai witũ, atĩ nĩguo tũngĩhota kũiguithanio na ũguo bamĩrĩ ĩngĩikara we ũrĩa wendete, tũrĩ na ciana tũrĩ na gĩkeno. Ngai witũ tondũ ũguo nĩguo ũtũmbĩte na nĩguo ũngĩenda tũikare. Tũrathimage tũrĩ aciari, nĩguo Ngai witũ ona kĩrĩa tũngĩbatario nĩkĩo, arĩ mbeca ona maũndũ mangĩ nĩ ũndũ wa kũrera ciana icio, atĩ Ngai witũ we nĩ ũtũheaga tondũ nĩ tũririkanagia wega thahabu na betha ona indo iria ingĩ ciothe njega ciumaga na kũrĩ we. Tũihũrĩrie no tũkũrũkĩrie irathimo icio, na nĩguo tũhotage kũrera ciana icio. Kũrĩ arimũ angĩ matindaga nacio rĩrĩa marĩ gũkũ makĩmathomithia, Ngai witũ mekage wega ona mahege ũũgĩ ũraumanĩte na kũrĩ we, na nĩguo makĩgeria gũthomithia ciana icio Ngai witũ, makamathomithagia o maũndũ marĩa magĩrĩire, o marĩa mangĩmateithia, o marĩa mangĩtuĩka a kũmonia njĩra yaku. Tũrathime ta kanitha Ngai witũ, twĩna responsibility nene mũno ya gũtũmaga kũroraga ciana icio ona iria ingĩ cirĩ mĩciĩ na iria ingĩ. Ngai witũ twĩkage wega rĩrĩa tũreka ũguo. Tũraririkana ciana ingĩ nyingĩ ciĩna kũrĩa mĩciĩ-inĩ na ingĩ na streets-inĩ, ingĩ itarĩ na aciari, ingĩ ciĩna mathĩna manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maririkane no meke wega, na Ngai witũ ũgĩcerera ici citũ twĩ nacio nacio ndũgatuĩka ya kũmahĩtũkĩrĩra. Nĩ tũrathime Ngai witũ na tũrĩ gũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ-inĩ macio mothe, tondũ ngumo na ũgooci hingo ciothe nĩ ciaku. In Jesus name twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ Elder Samson. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na wa mbere handũ-inĩ ha chairman na council of elders na LCC wa kanitha ũyũ, nĩ ngwenda kuoya mweke wa kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service itũ ya gĩkũyũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na to tũingĩra mũndũ ũrĩa ake, nĩ ngũria tũgeithanie ngeithi cia mũtumia wĩtagwo Salama Suluhu. Twacimenya Samia Suluhu nĩguo nderwo akũrĩa Tanzania, wĩke moko ũguo, wĩra mũndũ ũrĩa wĩ right ũguo na left na haha mbere. Bwana asifiwe. Thengiũ mũno nĩ gwathĩka. Rĩu nĩ andũ arĩa tũikaranĩtie nao. Wa kerĩ no nyende kũria kana twĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, agĩkorwo nĩ ihinda rĩa kũrĩa mbere kũhoya na ithuĩ, no ngũria ũrũgame tukukaribishe kirasmi na kisosiani. Any visitor for today? Twĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ?
nioneka umuthi tiga hihi muhunjia witũ sote ni wenyenji, so karibuni. Tuthi na mbere na matangatho maitũ. Muthenya wa 4th wa July ũtũrorete muthenya wa Thanksgiving, na nĩtũrorio tuthi na mbere na kwĩharĩria thĩinĩ wa district citũ nĩ ũndũ wa muthenya ũcio. Nĩtwerwo nĩ chairman ũhoro wa project itũ ya solar by Edmonds, twerwo nĩtũgũkorwo twĩ nayo, koguo tuthi na mbere na kũruta kĩrĩa twa pledgire nĩguo kĩoneki gitũ gĩkinyanĩre. PCMF obici yao iratwĩra muthenya wa rũciũ arũme othe thaa ĩmwe tucemanie gũkũ kanitha-inĩ, twĩna part 2 ya mathomo marĩa twanjĩrĩirie last week ma watho, na rũciũ nĩ muthenya wa ciũria na gũcokanĩria. Kwangĩkorwo ndũkire Monday ĩrĩa ĩngĩ, tafadhali muthenya wa rũciũ wĩkinyie gũkũ thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Desk ya Msamaria matwĩra mũcemanio wa mwaka kana AGM nĩ mweri 20 ũyũ wa gatandatũ 2021 thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, nĩ Sunday no ĩroka. District ya Mwangaza nĩ mũrorio nĩ eoda wanyu mũcemanie harĩa kiosk-inĩ twarĩkia gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Sunday school arimũ mũrorio mũcemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩguo mwĩharĩrie kwambĩrĩria mathomo ma holistic service. Kwĩna change thĩinĩ wa mathaa maitũ ma youth service iria ambagĩrĩria thaa 3:30 nginya thaa 5, 9:30 to 11 nĩyo twambagĩrĩria youth service. No teens marĩ ambagĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6:30, na ndĩrwo nĩ patron wao. Youth teens nĩ kuma class 7, class 8, form 1, form 2, form 3. Nayo main service ĩno itũ ya gĩthũngũ kĩa kerĩ nĩ 8:30 nginya thaa 4, na Gĩkũyũ service nĩ kuma thaa 5 nginya thaa 7. Koguo mathaa macio tũmenyerere tũrĩa mũtaratara. Twĩna kandi twandĩkĩirwo haha kama Sociani, nĩngũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo. Dear brethren, PCA Sociani Church, we are so humbled by your kindness and prayers during difficult time of our mother's loss. You are there to offer comfort and ease the pain. No words can be enough to express how grateful I am. I pray for the Lord to abundantly reward you. Thank you and God bless you. From the family of Jane Masharia and her family, Kuma Savannah District. Na ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria no nyene tũthome ũndũ ũmwe chairman ũngĩnjĩtĩkĩria. Nĩtũkoragwo tũrĩ makanitha maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ithuĩ twĩ wana Sociani tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ andũ a excellence. Kwa mũndũ ũmwe augire atĩrĩrĩ, when they sit we stand, atĩ maikara thĩ tũkarũgama. When they stand we stand out. When they stand out we become outstanding. When they become outstanding we become the standard measure. Atĩ matuĩka outstanding ithuĩ Sociani nĩ ithuĩ marĩthimaga na inyuĩ. God bless you. My name is Samson Dego. I love Christ as my personal savior. Thank you, Elder Samson, nĩ ũndũ wa gũtũtangathĩra maũndũ marĩa me mbere itũ, na mahinda maya tũgũthiĩ kũrehe iheo citũ iria Ngai atũrathimĩte nacio, tũgĩtongorio nĩ Elder Kĩgomo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kuoya iheo citũ iria tũgĩte nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na tũkwanjia gwĩka ũguo na kuoya gĩcunjĩ gĩa 10 tithe, arĩa mangĩkorwo mena tithe na arĩa mekwenda kũhũthĩra pay bill nĩ 401 5183 401 5183. Koguo nĩ ngũria arĩa mangĩkorwo marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 10% marũgame
nigetha njite mutungatiri oke ahoe nao. Wale wako na fungu la 10 tafadhali simameni na ili tuwakabidhi mbele za Mwenyezi Mungu. Asante sana. Tuko wengi, sitaki kuwaita hapa mbele. Ngereza mchungaji akuje na ili akabidhi mikononi mwa Bwana. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako tukiwa na shukrani na sifa kwako. Ni thengio tondu ni twendete muno, na ni thengio Ngai witu tondu niwe utwathaga ona ugatutara uria twagiriire ni gwika, ona riu ni ututarite na ugatwatha thiini wa buku yaku theru ati Ngai witu gicunjĩ gĩa 10 gĩa indo iria turikoragwo nacio, ona mĩcara ĩrĩa turionaga na maũndũ marĩa turikaga, ati icio twagĩrĩire gũcirehe na nyũmba-inĩ yaku Ngai, nayo ni ukuhingura ona ndirisha cia iguru, na maũndũ na maitũ ni magũtuĩka ma kwagĩrĩra. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũthomithia ũguo, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa ithuĩ kũnyita ũhoro ũcio ona gũtũĩka into practice. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku cirũgamĩte Ngai witũ, o mũndũ anyitĩte bahasha yake na gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Nĩ thengio Ngai witũ ndũngĩtuĩka wa kũmambararia, ũngĩtuĩka wa kũmeka wega Ngai witũ, atĩ harĩa hothe indo icio ciumĩte Ngai witũ, kĩrathimo gĩaku kĩmarũmĩrĩre, na nĩguo Ngai witũ ũngĩtuĩka wa kũmonekanĩra arĩa mararuta mawĩra, ũngĩrathima mawĩra macio Ngai witũ, ona ũkamaheage promotions Ngai witũ, ona wagĩrĩru mawĩra-inĩ macio. Arĩa mena biacara Ngai witũ nĩ tũragerera mahinda maritũ ina wa economy, na tũrahoya biacara icio ũngĩtuĩka wa gũciĩrũgamia, tũtikanone biacara ĩhingĩtwo kana ĩgathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ harĩa mũndũ onire kĩndũ Ngai witũ, mũrathime no mwĩke wega. Ona ithuĩ aya angĩ tũikarĩte thĩ, ihinda gitu rĩa kinya rĩa kũruta fungu la 10, Ngai witũ no gatũririkania gwĩka ũguo tondũ nĩ watho waku ũrĩa tũrũmagĩrĩra. Gĩtũrathime tũrĩ ithuothe ta kanitha, tũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa twathaga na ũtwĩraga, nawe Ngai witũ ũgatuĩkaga wa gũtũrathima maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga. Ngai witũ kĩrathimo gĩaku tũgatuĩkaga wa gũkĩona. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Amen. No njũrie tũrĩ haha mbere na praise and worship mathiĩ na mbere na kugoca, na ngĩkorwo nĩ ũrĩ na mbeca cia generator cia solar iria wa project cia generator, na rĩu nĩ solar wĩthagathaga nĩ ngũgwĩta nĩgetha ũkĩorehe mũhothi ũgĩthiĩ na mbere. Nĩkĩwe nakĩo utaheirwo, nire ndĩ nakĩo itaheirwo, indo ciakwa. Deacons, mũramati na ngoigo. Deacons. Nani ekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩ tũhoe tũreho Roho wake, tũrathime twakũhoya turemia kĩrathimo. Tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ.
tukorwo twina mundu wina pledge ya generator ya solar ria mapledgete ni undu wa solar ngikorwo wiho ni kahinda gaku uke tutanahoya. Rekei tuhoe. Kuona Mwathani ni uturathimite na mawira ugaturathima na maundu na tukandikwo mawira Ngai tukaruta biashara na ni twarehe iheo citu cia kurugama na wira waku guteithia aria mena mabataro Ngai. Ndahoya rucini miaraho ya umuthi Ngai uturathime ona twike wega Mwathani. Indo ici ciarehwo itha wa kirikaniro Ngai wirora ciguthie kuruta muthamaki wa kirikaniro urotwika wa kugocithia ona ningi wa gukwambararia na wari othe maruta muthamaki wa kirikaniro marathime ona meke wega urathime miciao urathime biashara ciao aria mandikitwo mawira muthamaki umahe promotioni na wari othe Ngai makombaneire muthamaki wa kirikaniro twike wa kuringa ciama marihwo na ari othe maretha gwa gukomba Mwathani ndukanareke makombe mena magarare mena mathina marathime ono meke wega Ngai na ni tondu wa kuruta iheo ici Mwathani wega waku ni utamburuke kuri njiarwa citu Ngai ona ari othe muthamaki wa kirikaniro Ngai matwihokete na matumaga thutha na nigetha ukiturathima ona o marathimanĩrie na ni wega ino tugine wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia wa ngoro citu. Amen. God bless you. Thank you. Nĩ ũndũ wa kahinda kau twagĩa nako. Mahinda maya nĩ ma tũgũthiĩ kũigua tũgĩthomerwo mahoya mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire na ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 16 1 to 13 tũgĩthomerwo nĩ Sister Mercy. Kaĩ tũhũmbũrie mabuku maitũ ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere chapter nĩ 16 kwanjĩrĩria hau ĩmwe nginya 13. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mercy wa Mũhĩa na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ĩko nĩ muonete no tũthome. Ningĩ Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ ĩ? Kuona atĩ nĩ ndĩmũregete atige gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Iyũria rũhĩa rwaku maguta ũthiĩ ngũrekie kwĩ gũthamakĩra Isiraeli. Iyũria rũhĩa rwaku maguta ũthiĩ ngũrekie kwĩ Jesi Mũbethilehemu, nĩ gũkorwo nĩ ndĩoneire mũthamaki thĩinĩ wa ariũ ake. Samueli agĩgĩcokia atĩrĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ? Saũlũ angĩigua ũguo-rĩ, no kũũraga angĩnjũraga. Jehova agĩkiuga atĩrĩ, oya mori ũthiĩ nayo, uge atĩrĩ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona, na wĩte Jesi igongona-inĩ rĩu, na nĩ ndĩrĩkuonia ũrĩa ũrĩka. Nawe ũgĩitĩrĩrie maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera rĩtwa ũmũnyamarũre. Nake Samueli agĩgĩka ũguo Jehova oigĩte. Agĩkinya Bethlehemu, nao athuri a itũũra rĩu magĩgĩthiĩ kũmũtũnga, makĩinainaga makĩmũũria atĩrĩ, ĩ woka na thayũ kana? Nake akiuga atĩrĩ, ĩ nĩ thayũ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Wĩamũrei mwĩtherie mũke tũthiĩ igongona-inĩ. Ningĩ agĩkĩamũra Jesi na ariũ ake akĩmatheria akĩmeta igongona-inĩ rĩu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ makinya ho akĩbara Eliabu akĩĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgũitĩrĩrio maguta ekũrũgama mbere yake. No Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, tiga kũbara gĩthiithi kana kĩũga ũrĩa araihĩte, nĩ ũndũ nĩ ndĩmũregete, nĩ gũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ
Jehova afaraga ngoro thĩinĩ. Ningĩ Jesse agĩĩta Abinadabu akĩmũhĩtũkithĩria harĩ Samueli, nake akiuga atĩrĩ, onake ũyũ tiwe ũthurĩtwo nĩ Jehova. Thutha wa ũguo Jesse akĩhĩtũkithia Shama, nake akiuga atĩrĩ, ona ũyũ tiwe ũthurĩtwo nĩ Jehova. Jesse agĩkĩhĩtũkithĩria ariũ ake mũgwanja harĩ Samueli, nake Samueli akĩĩra Jesse atĩrĩ, Jehova ndathurĩte aya. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesse atĩrĩ, ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kũhinga nda, na atĩrĩrĩ erũru. Samueli agĩkĩra Jesse atĩrĩ, rekania agĩrwo, nĩ ũndũ tũtiikara thĩ o nginya ambe oke. Agĩkĩrekania nake akĩrehwo ho, agĩgĩkorwo arĩ mũtune na akagĩra gĩthiithi, agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. 13 na nĩyo ya mũico. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno. Kuma mũthenya ũcio nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ithoma rĩa Ngai nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Ngai akumio kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Mariko 4, ibuku rĩa Mariko 4, twambĩrĩrie 35 tukinyie 41. Mark 4 from verse 35 to 41. Akoni muonete kei tuthie na mbere. Niĩ ngũmũthomera nĩ Agnes Gĩtonga. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Kei tuthome hamwe. Na mũthenya o ũcio hwaĩ-inĩ wakinya, akĩmera nĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa. Magĩtigana na kĩrĩndĩ kĩu, makĩmũtwara hamwe nao marikabu-inĩ, o ũguo atariĩ. Na kwarĩ marikabu ingĩ ciatwaranĩte hamwe nake. Na gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho, namo makũmbĩ ma maaĩ magĩĩtonyia o marikabu thĩinĩ. Marikabu ĩgĩkĩenda kũiyũra maaĩ. We nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha wa marikabu, akomeire muto etoro. Makĩmũũkĩria makĩmwĩra, mũrutani, githĩ ndũkũũria tũkĩũra? Nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho na akĩĩra iria atĩrĩ, kira ũhorere. Na ruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera o kũhorera. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, mũmakĩte nĩkĩ? Mũtirĩ mũretĩkia ona rĩu? Nao magĩĩtigĩra o mũno, makĩũrania atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga? Mwathani arathime mathoma ma mbuku yake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũragwo na rĩgocagwo kanitha tuge. Bwana asifiwe. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthomera mathomo ma mbuku ya Ngai theru. Na mahinda maya nĩgetha tũigue kĩrĩa Mwathani atũharĩrĩirie, tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo Jesũ mũtharaba wakwa nĩ ngwĩigĩrĩra, nĩgetha mũhunjia witũ okĩre atũhe kĩrĩa Ngai amũihũrĩire nĩgetha nake atũihũrĩre. Praise and worship. Ikere mwana ni wako, manake mambo
tumagirire we uri o wika gituteithie gukurumirira na mithiire itu na mĩarĩrie itu na maundu-ini mari mothe. Ngai witu tuika wa gutwarĩria na kiugo giaku muthenya wa umuthi, na ithuĩ Ngai witu nĩ tũkuma gũkũ tũkenete twamenya ũrĩa we ũngĩenda tũikare ona ũrĩa ũngĩenda twĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhana twacokia ngatho. Amen. Tuketi. Mwathani witu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie. Asanti, asanti, asanti. Njĩtagwo Joseph Mũgenyi wa Macharia na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mwathani ũrĩa wanjĩtire nĩguo atwarane na niĩ rũgendo-inĩ rũrũ, na nĩguo rĩrĩa mathĩna mangĩũka na moritũ ma mũtũrĩre mangĩũka ndamũkaĩra akanjĩtĩka ona agatwarana na niĩ. Na ti itherũ nĩma ndĩ na ũira ũcio atĩ arĩa othe mehokaga Mwathani, arĩa othe metaga Mwathani, we Ngai ndamaconoraga, nĩ ametĩkaga na nĩ amonekanagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Koguo ona ithuothe tũngĩtuĩka kwĩhoka Mwathani na kũmwetagĩrĩra mahinda me mothe. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, kaunti ya Nyĩrĩ, na nĩ ngoragwo kanitha kũrĩa thomaga presbytery ĩtagwo ya Kĩganjo, ona hau harĩ Police College, na ona parish ĩtagwo Kĩganjo, gataũni getagwo Shaka Town, na kanitha wĩtagwo Shaka Town Church. Na ũrĩa ndĩragĩthoma gũkũ Nairobi, mũtumia wakwa aikaraga na haha hakuhĩ Roysambu, koguo tũthomaga kanitha wĩtagwo Zimmerman PCA Parish, kũu nĩkuo tũthomaga. Makĩria ma ũguo nĩ ndĩrathoma, ndĩ mũtungatĩri ũgũthoma, na nĩkĩo mũraigua ngĩtwo mũtungatĩri. Ihitigarĩte ihinda inini na nĩguo rĩu taitũ ĩyo ĩkĩingĩre wega. Koguo nĩ gũthoma ndĩrathoma na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Ũmũthĩ nĩ twathomerwo ciugo cia Ngai kuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere 16:1-13, na hau tũrona ũhoro wa Daudi agĩtuĩka wa gũitĩrĩrio maguta na nĩguo atuĩke mũthamaki. Na Daudi araitĩrĩrio maguta atuĩke mũthamaki kũrĩ na mũthamaki ũngĩ ũikarĩire gĩtĩ. Ndarĩtie na mũcungaji wenu wanyu na aranjĩra mwĩna theme kana topic ĩrĩa muongozo ũrĩa ũramũtongoria mwaka ũyũ ya kuuga ũhoro wa gũtwarana na Mwathani. Na niĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore ndeto icio cia gũtwarana na Mwathani mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona tũrore makĩria maũndũ arĩa mangĩgiria Mwathani atwarane na ithuĩ namo nĩ marĩkũ. Tũngĩtuĩka kũmenya maũndũ macio rĩ, no tũkorwo tũrĩ na ngwatanĩro njega na nĩguo tũtwaranage na Mwathani. Rĩu Daudi nĩ agĩtuĩkire wa gũitĩrĩrio maguta na nĩguo agĩtuĩke wa gũtuĩka mũthamaki bũrũri-inĩ wa Isiraeli, na Saũlũ no aikarĩire gĩtĩ. Ũhoro ũcio naguo ũgakorwo ũrĩ wa ũgwati mũno atĩ harĩ mũndũ ũikarĩire gĩtĩ haha na harĩ ũngĩ ũraharĩrĩrio ehute, tondũ nake mũndũ ũyũ wetagwo Saũlũ nĩ arakarĩtie Ngai, nĩ aremeire Ngai. Koguo ũndũ wa mbere kũremera Ngai, kwaga gwĩka wendi wa Ngai, kũu kwanahota kũgiria niĩ nawe tũtwarane na Ngai. Ngai nĩ akĩte maũndũ make mothe marĩa agĩrĩire gwĩka ta Ngai witũ nĩguo tũtwarane na ithuĩ. Tũngĩrora kuma harĩa kĩanjĩrĩria tũririkane ũhoro wa Adamu na Iva, na Adamu magĩtwarwo kũndũ kwega mũgũnda-inĩ wa Edeni, na andũ acio magaikaraga wega mũno, no makĩhĩtĩria Ngai, magĩka ũrĩa materĩtwo meke. Na rĩu meka gĩko kĩu rĩ, ngwatanĩro ĩrĩa yarĩho na Ngai ĩgĩtuĩka ya kũnyihanyiha, ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩgĩtuĩka ya gũthũka. No Ngai ndakirĩire o hau, no athire na mbere na gũtũcaria, ona agĩtũma mũrũwe Jesũ Kristo oke akue nĩguo gũthondeka ngwatanĩro ĩrĩa yarĩho, ĩrĩa yarĩ mũndũ ũrĩa wa mbere ya gũtwaranaga na Ngai. Na Ngai nginya ũmũthĩ rĩ no atwaranaga na ithuĩ. Ona ciugo cia gũtũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya cikauga atĩrĩrĩ, warora mwena wa ũmotho ona wa ũrĩo nĩ ũrĩiguaga mũgambo ũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo njĩra mĩrũmĩrĩre. Bwana Yesu asifiwe. Koguo no ũmũthĩ Ngai no aratũthingata, ona tokorwo tũrĩ o ehia, ona tokorwo tũrĩ andũ oru, Mwathani no atũthingatĩte, ona agatwĩraga niĩ ndĩ o hamwe na inyuĩ. Ona warora ũmotho, warora mwena wa ũrĩo, nĩ ũrĩiguaga mũgambo ũgĩkwĩraga ĩno nĩyo njĩra mĩgere. Njuge atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ ĩno tũtũũraga rĩ, nĩ tũrahũrana na maũndũ maingĩ mũno, kwĩna mĩgambo mĩingĩ mũno. Harĩ handũ haugaga mwĩrĩ ona caitani, ona thĩ ĩno tũraikara nĩ iraria na hinya mũingĩ mũno. Mwĩrĩ witũ ũyũ tũmbĩtwo ũkaria na hinya mũnene mũno ũkĩenda twĩke ũrĩa Ngai atendete. Ona caitani nake no aragia na mũgambo na mũnene gũkĩra ũcio, akĩenda gũtũhutia njĩra-inĩ ya muoyo. Ona environment thĩ kũrĩa tũikaraga rĩ, maũndũ no mathũkĩte, na maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie rĩ matũgucagĩria makĩria away from God, kuma harĩ Ngai. No rĩu mĩgambo-inĩ yothe ĩrario nĩ arata na caitani na andũ arĩa angĩ marenda gũtũruta njĩra ya muoyo rĩ, Mwathani nake no aragia
na rĩu ĩtĩ ni jukumu yako na jukumu yaku gũtambũra mũgambo wa Mwathani harĩ mĩgambo yothe ĩraria na hinya guothe rĩ ũtambũre mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩkwĩraga ĩno nĩyo njĩra mĩgerere. Bwana Yesu asifiwe. Na tũkona wathĩki mũnene mũno wa mũndũ wĩtagwo Samueli agatũmwo agathiĩ agaitĩrĩria maguta na ageka exactly ũrĩa rĩtwo. Ũguo noguo ũrendekana ũhoro wa wathĩki thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩguo Ngai atwarane na ithuĩ. No nginya tũkorwo tũrĩ andũ athĩki na harĩa tũkaremera twage gũtwarana na Mwathani rĩu hau noho ngwatanĩro itũ na Ngai ĩgathũka na noho tũkaga gũtwarana na Mwathani. Ngwatanĩro itũ no nginya yagĩre. Daudi rĩ nyambe njuge ũhoro wa Saũlũ. Saũlũ rĩ nĩ atuĩkĩte even a threat tondũ mũraigua Samueli akiuga atĩrĩrĩ ũngĩkĩndũma atĩa ngeke gĩko ta kĩu na nĩ Ngai arera. Saũlũ angĩkĩigua ndeto ĩyo rĩ ndagũkĩnjũraga. Rĩrĩa ũhoro wa Ngai wauma thĩinĩ waku tondũ tũrerwo nĩguo hagakinya hau ha Daudi gũitĩrĩrio maguta rĩ Saũlũ roho wa Ngai nĩ waumĩte thĩinĩ wake. The spirit of God had departed from Saul. Ũkauma tondũ Ngai ndarĩ hamwe nawe. Ngai angĩgũtiganĩria roho wake nĩ kuma umaga harĩ we. Rĩu we agathiaga na hinya waku na ũgĩ waku na ũmenyo waku mũtarĩ na Ngai. Rĩu ũguo nĩguo Saũlũ aikarĩte na rĩu agagĩtuĩka even a threat to other people. Atĩ andũ nginya mũnabii wa Ngai nĩ aretigĩra kũũragwo nĩ Saũlũ aigua gĩko kĩrĩa arenda gũthiĩ gwĩka na nĩ Ngai ũmũtũmire. Rĩu don't be a threat to other people. Ndũgetĩkĩre roho wa Ngai ũtuĩke wa kuma thĩinĩ waku. Ndũgetĩkĩre gũkinyũkia ikinya ona rĩmwe mũtarĩ na Mwathani tondũ wakinyũkia ikinya ona rĩmwe mũtarĩ na Mwathani rĩ nĩ gũthũka gũgũthũka. You be fighting. Nĩ ũrĩhũranaga mũno na Ngai na tondũ Ngai ndarĩ hamwe nawe ũkahũraga andũ ũgakoragwo ũrĩ thĩna itũũra-inĩ ũgakoragwo ũrĩ thĩna bamĩrĩ-inĩ yaku harĩ ciana ciaku ũrĩ thĩna ona harĩ aciari aku ũgakoragwo ũrĩ thĩna ona thĩinĩ wa kanitha tena ũgakoragwo wewe ndiye kianzo cha mizozo yote ũgakoragwo wĩna mathĩna maingĩ tondũ roho wa Ngai ndarĩ hamwe nawe. Mũthenya wa ũmũthĩ ngamũringĩrĩria mũno twĩtĩkĩre roho wa Ngai tondũ nĩ twacagũrirwo o toguo Saũlũ acagũrĩtwo hau mbere o toguo Daudi acokire agĩitĩrĩrio maguta nĩ tũcagũrĩtwo o mũndũ tũtwaranage na Mwathani. Mwathani witũ agocwo tũrĩ acagũre gũtirĩ ũndũ ũngĩ twetereire. Mũthenya ũrĩa twetĩkĩrire gũtuĩka tũrĩ akristiano nĩ twaitĩrĩrio maguta. Rĩu rĩ tũgũtwarana na Mwathani tondũ nĩ tũrathĩkĩra uge wake. Twacoka twathoma ibuku rĩa Mariko na ibuku rĩa Mariko rĩ tũraririkania ũhoro wa Jesu Kristo arĩ merikabu-inĩ marenda gũkĩra iria rĩa Galili maume mũrĩmo ũyũ mathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na makaingĩra merikabu na marĩ merikabu-inĩ gũkagĩa na kĩhuhũkanio kĩnene mũno gũkagĩa na rũhuho. There were waves, there was a storm. Na rĩu kĩhuhũkanio-inĩ kĩu rĩ nĩ tũkwĩrĩtwo hau mbere tũgĩthoma atĩrĩrĩ merikabu ĩrĩa Jesu arĩ na arutwo ake rĩ ona kwarĩ ona merikabu ingĩ ndĩarĩ yo ika kwarĩ na merikabu ingĩ Jesu atarĩ. Koguo rĩrĩa rũhuho rwokire rĩ rĩrĩa kĩhuhũkanio gĩokire rĩ gĩakorire merikabu icio ciothe na gũgĩgĩa ũhoro wa arutwo a Jesu kũmaka ona makona ta maga gũgĩkua na ona magathiĩ magokeria Jesu ũrĩa tũrerwo nĩ akomete. Mũrutani ndũkũmakana nĩ gũkua tũrakua. Merikabu nĩ ingĩrire maĩ rũhuho na makũmbĩ nĩ manenehire mũno. Rĩu arutwo a Jesu magagĩũkĩria Jesu. Jesu nĩ okĩrire na akĩhoreria rũhuho na akĩmũũria kaĩ mũkũmaka andũ aya mũtigwĩtĩkio na rĩu. Arutwo a Jesu mũmenye aya marĩ andũ matwaranaga na Jesu na arutwo aya a Jesu nĩ monete Jesu agĩka maũndũ manene ma kũhonania ma kũriũkia andũ aku na maũndũ manene. Koguo andũ aya matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩmaka kana makĩhahũka nĩ ũndũ wa Jesu kũrũgamia rũhuho no nĩ mamakire tondũ wĩtĩkio wao nĩ watingiarĩte hingo ĩyo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ona tũtwaranĩte na Mwathani na tũrĩ ahonoku na tũrĩ akristiano gũkũ gwitũ Socioni no tũkorwo wĩtĩkio witũ ũtingiarĩte kidogo nĩ mathĩna marĩa tũracemania. Kĩrũhuho kĩu kĩarĩ kĩnene mũno na arutwo a Jesu marĩ na gĩtũmi gĩa kũmaka. There was a reason for them to get afraid. Marĩ na gĩtũmi kĩiganu tondũ maĩ nĩ makaingĩrire merikabu kĩhuhũkanio no kũneneha kĩraneneha na makona nĩ gũkua magũkua. Rĩu marĩ na gĩtũmi kĩiganu ona niĩ nawe twĩ na gĩtũmi rĩngĩ gĩtũma tũmake na wĩtĩkio witũ ũtuĩke wa gũthanganio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩa tũraigua. Tũkaigua uchumi budget nĩ thomirwo na maũndũ no kwambata marambata maguta ngari citũ tũtirĩhota tondũ rĩu nĩ mambatire mũno. Ona ithuĩ tũrathiĩ na matatũ maũndũ no makũritũha. Ithuĩ tũragũra kĩrĩa kĩngĩ maũndũ magakorwo marĩ igũrũ. Maũndũ macio no makũmakie. Mũrimũ wa COVID ũrĩ okuo ũhoro ũcio no ũkũmakie tondũ no ũrakĩigua andũ marwarĩte ona amwe magakua. Ona mathĩna marĩa mangĩ tũragerera ta bũrũri
ona tando individual nĩ imahuhũkanio manene mangĩtũma mũndũ etigĩre. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmũririkania atĩrĩrĩ, ndikwenda mũndũ no ũmwe uma gũkũ arĩ na guoya ta arutwo acio a Jesũ marĩ na guoya, marĩ na Jesũ Kristo thĩinĩ wa merikabu yao, tondũ rĩrĩa mokĩrĩrie Jesũ Kristo nĩ ahoreririe iria na gũkĩhorera na gũgĩkiraki. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu wĩra waku na wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩta Jesũ Kristo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa merikabu yaku, nĩguo okĩre ahorerie makũmbĩ macio mahũranĩte na hinya mũno, macio ũrorete we o toguo arutwo ma Jesũ marorete makonao nĩ kũrikĩra mararikĩra. We akona nawe mũtũrĩre ũyũ wakwa economically nĩ kũrikĩra ndĩrarikĩra, ndarora famĩlĩ yakwa ũkona nĩ kũrikĩra ndĩrarikĩra, warora twana twaku ũkona matikarĩte we ũrĩa ũngĩenda kana ũrĩa weciragia mangĩikara, warora mũtũrĩre waku ndũikarĩte na design ĩrĩa weciragia no ũikare, ũkona to ngĩhorokera. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũũmĩrĩria o harĩa ũrĩ atĩ wĩte Jesũ Kristo nake nĩ aiguaga na nĩ ahoragĩria makũmbĩ macio. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ agocwo. Makũmbĩ marĩa mothe ndingĩkorwo ngĩgerera na marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera, tuite Bwana Yesu Kristo, tuko pamoja naye kwa hii merikabu na nĩ akũhoreria dhoruba za kila aina. Rĩu tũtigatuĩke a gwĩtigĩra, tũtigatuĩke a gwĩthangania. Koguo thabarĩ ĩno ya gũtũrana na Mwathani tũraririkanio wega atĩ ũhoro wa wĩtĩkio no nginya ũkorwo ũrĩ mũrũngaru na ũrũgamĩrĩire na ũtakũgũagũa. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu Mwathani Ngai nĩ ekĩte maũndũ mothe nĩguo tũtũrane nake. No ithuĩ kwĩ maũndũ maingĩ namo twĩkaga marĩa magiragia tũtũrane na Mwathani, na ũndũ ũmwe ngwendaga kuuga wanagiria tũtũrane na Mwathani rĩ, nĩ ũhoro wa kwaga kũmenya the abilities that in us, atĩ no tũhote kũregana na shaitani na mehia na mathĩna mothe marĩa marehagwo nĩ mũcukani. Bwana Yesu asifiwe. Tũkaga kũmenya ũguo. Harĩ kanyamũ kana nyamũ ĩtagwo African Impala. African Impala nĩ gathia, an antelope, mũthemba wa antelope. Gathia gakarĩ Ngai nĩ akahete ũhoti thĩinĩ wako atĩ rĩrĩa kaingatithĩtio nĩ mũrũthi na ngarĩ na nyamũ iria ikarĩaga, ona guĩmi andũ tani mangĩthiĩ gũkanyita, kanyamũ kau nĩ kahotaga gũteng'era ihenya inene mũno koreire thũ yako. Kanyamũ kau gagacoka gakaheo ũhoti wa kũrũga futi 10 na igũrũ, kuma thĩ gakarũga futi 10, 10 foot. Kena ũhoti ũcio gakĩũrĩra thũ yako nĩguo kahonokie muoyo wako. No kanyamũ kau rĩ, the African Impala nĩ kanyitagwo nĩ andũ arĩa metagwo game ranger, gagathiĩ gakahingĩrwo handũ ta kũrĩa safari walk, gakahingĩrwo handũ ũguo tũkonage na konagwo nĩ andũ, na karũgiri karĩa gagwĩkĩrwo harĩa tũrĩkonaga rĩ, gakahingagĩrwo karũgiri ka futi 3, futi ngapi? Futi 3. Lakini huyu mnyama akona uwezo wa kuruka futi ngapi? 10. No nyamũ ĩno ĩkarigithio tondũ nĩ yakĩnyitirwo na ĩkahingĩrwo hau, ĩkakorwo ndĩraririkana thĩinĩ wayo rĩ na ũhoti wa kũrũga futi 10. Nyamũ ĩyo ĩgagĩtũraga hau, tũgathiaga tũkamĩona ĩtarĩ na freedom yayo, ĩtarĩ na wĩyathi wayo, tũgatũra hau tũmĩonaga nginya rĩrĩa ĩgakũra ĩgakua. Na ndĩrarikanire mũthenya ona ũmwe atĩ nyamũ ĩyo yarĩ na ũhoti wa kũrũga futi 10 na igũrũ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ na ithuĩ hau noho rĩngĩ tũngĩkorwo tũrĩ atĩ Mwathani rĩrĩa twetire nĩ atũheire hinya wake, hinya wa kũrũga shaitani na mathĩna make na mĩhĩngĩre yothe atũrehagĩra. Twĩna hinya wa kũrũga futi 10, no shaitani anatũhingĩra mehia-inĩ baribari na cioho baribari, agatũhingĩra handũ futi 3 na tũgatũrwo hau tũthiũrũrũkaga maheni-inĩ, tũgatũrwo hau tũthiũrũrũkaga ũtharia-inĩ, tũgatũrwo hau tũthiũrũrũkaga ũhoro wa kwaria ndeto itarĩ na magũrũ, tũgatũrwo hau tũthiũrũrũkaga mehia-inĩ ma mĩthemba ĩrĩa twĩkaga. Wewe ũgatũrwo hau na niĩ ngatũrwo hau itakũririkana atĩ na uwezo wa kuruka futi 10. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ kumbuka uko na uwezo, niĩ ndĩ na uwezo na ũrĩ na uwezo wa kũrũga futi 10. Shaitani atũhingĩra futi 3-inĩ rĩ, twĩna uwezo wa kũrũga futi 10. Bwana Yesu asifiwe. Tũtikanariganĩrwo mũthenya ona ũmwe atĩ wĩna hinya thĩinĩ waku, wĩna ũhoti thĩinĩ waku wa kũhota shaitani na mathĩna make. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, Christians nĩ maremetwo nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo to mark your boundaries, to mark your territories. Ndathomete zoology kidogo na nĩkĩo ndũmagĩra nyamũ mũno tondũ ndĩciendete cia gĩthaka. Ũngĩthiĩ wone documentary iria tuonaga TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ, ũkuona nyamũ cia gĩthaka ĩrĩ hiti kana mũrũthi kana ngarĩ kana any animal, it marks its boundaries. Ĩkamakaga ĩno nĩyo territory yakwa
na nyamũ ĩngĩ ĩngĩũka within its own territory ĩrũagwo mbara ya kĩũragano tondũ mũndũ nĩokire kũrĩa gũtagĩrĩire na kũrĩa gũtarĩ gwake, na koguo nyamũ icio they respect their territories. Mũndũ ikaraga area yake ũtagũthiĩ yene tondũ nĩũramenya wathiĩ area yene ũgwati ũrĩa ũgũcemania naguo. Mũthenya wa ũmũthĩ Akristiano angĩkorwo nyamũ nĩcimakaga territory, ona ithuĩ no nginya tũmaka our territories. We must mark our boundaries. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gwĩkaga maũndũ marĩa mangĩ marekwo, kũrĩa rũrainwo nĩ andũ arĩa angĩ tũkaina, kũrĩa kũrathio nĩ andũ arĩa angĩ tũgathiĩ. We must have restrictions. Ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nyamũ cia gĩthaka irĩ na standards cirĩ harĩa ciagĩrĩire gũikara rĩ, ona ithuĩ Akristiano we must have our own standards, harĩa twagĩrĩire gũkinya na harĩa twagĩrĩire gũkĩra. No rĩu at times nĩ makaga tondũ boundaries icio nĩ twariganĩirwo nĩcio na nĩ ciagire wa ngora kũrĩa ndutaga wĩra kana kũrĩa ndindaga. You cannot make a difference between me na andũ arĩa angĩ matoyaine na Kristo. You cannot make a difference between niĩ ndĩhokete Ngai na angĩ ona matehokete Ngai. Andũ arĩa matehokete Ngai nĩ aingĩ mũno. Atheisti maihũrĩte gũkũ, andũ metĩkĩtie na gũtirĩ Ngai. What is your difference between you na mũndũ ũcio ũngĩ ũtehokete Ngai? Mark your territory, mark your boundaries. Ndũgetĩkĩre territory yaku ya mũkristiano gũka gũthakathakĩrwo. Ũhoro wa wĩtĩkio waku ũthakathakagĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũikagwo itherũ na mathako mangĩ matagĩrĩire. Utani mwingine haufai kwa Mkristiano. Maũndũ mangĩ matagĩrĩire ndũka-entertain tondũ you have marked your territory. Na rĩmwe twarutaga wĩra, na harĩa ndarutaga wĩra nĩ tuoĩ andũ fulani metĩkĩtie Mwathani na mahonokete, na mũndũ ũcio ahonokete aingĩra nĩ twacenjagia topic kana ĩrĩa yuma ho ĩkathira tondũ mũndũ ũcio nĩ amakĩte boundaries ciake. Topic imwe da entertain, maũndũ mamwe ndahota ku entertain. It is upon you and me today to mark your territory and your boundary nĩguo tũmenyaga harĩa twagĩrĩire gũkinya, na nĩguo Ngai atwarane na ithuĩ. Twerekeraria bua gũtirĩ kũndũ tangĩthiĩ na gũtirĩ ũndũ tangĩka, Ngai ndangĩtwarana nawe. Mwathani twagocwo. Kaũndũ kau kangĩ rĩ, ĩrĩ ũhoro wa individualism. Mũthenya wa ũmũthĩ na twa Akristiano nĩ andũ arĩa tũrĩ gũkũ thĩ ĩno, we just think about ourselves. Niĩ na niĩ na rĩmwe gũgakinya handũ nĩ tũrahenia nginya atumia aitũ, na nĩ tũkaga tũkanyitithanio ũhiki-inĩ haha tũkerwo gĩaku nĩ gĩakwa na mwatuĩka kĩndũ kĩmwe, tũkariganĩrwo nĩ maũndũ macio. Ũkĩenda mũno ũkamena nginya ciana ciaku, ũkaga ihinda nao, ũkaga ihinda na mũtimia kana mũthuri waku, ũkaga ihinda na arĩa makũrigicĩirie. You just think about yourself. Ona ũkĩaria na ũgeciria rĩ, ũgakorwo ũriganĩirwo nĩ there are other people who exist. Weciragia ũhoro waku, ndũrenda gwĩciria there are other people. Ona angĩtwara gakari gakwa harĩa barabara rĩ, there are other people who are using the same road. Harĩa andũ maratũmĩra mũithikiri mena right ya gũtũmĩra bara ĩyo, andũ a bodaboda mena right ya gũtũmĩra barabara ĩyo, ona pedestrian arĩa marathiĩ magũrũ mena right ya gũtũmĩra the same road. Rĩu ndũgagĩciragie niĩ ndĩ na ihenya rĩa gũthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Wecirie even about others. Harĩ nyamũ ingĩ nacio ciĩtagwo mbogo. Njugire ũmũthĩ nĩ kũheana example cia nyamũ. Nyamũ ciria ciĩtagwo mbogo rĩ, cithiaga cirĩ gĩtutu cirĩ nyingĩ na nĩ nene mũno nyamũ icio. Na nyamũ icio nĩ cirĩagwo nĩ nyamũ ĩtagwo ngatia kana mũrũthi. Mũrũthi wa muo nĩ ũkũrĩa nyamũ ĩmwe ĩgwĩtwo mbogo rĩ, ũrĩa wĩkaga nĩ wacanũkire, ũthiaga ũgateng'era ũgaciĩteng'eria, it will cause havoc. Ĩgaciĩteng'eria, ciateng'era cigatharũrũkana. Ciatharũrũkana rĩ, nyamũ ĩrĩa ĩrĩ na wonje kana ĩrathua rĩ, kana ĩrĩa ngũrũ mũno rĩ, kana karĩa kanini mũno rĩ, gagateng'erio, gagathiĩ gakarĩo. No ngatia nĩ kanyamũ kanini kĩ mwĩrĩ ũngĩmĩiganania na mbogo. No mbogo nĩ cirĩagwo nĩ ũndũ wa kũrita. Mũthenya ũmwe mbogo ĩmwe nĩ yanyitirwo, na iria ingĩ cirĩ itarĩ haraya rĩ, cikiona mwenzao nĩ kũrĩo ararĩo haha, na mbogo icio igĩcanji igĩũka ĩkĩringa mũrũthi, nawe ĩngĩkĩringa mũrũthi ndwakinyaga thĩ tondũ waringagĩrwo rĩera-inĩ nĩ mbogo tondũ nĩ ciarakarĩte mũno. Ũkĩhũrwo nginya ũkĩũragwo. Na ona ũkuĩte rĩ, every other party no yahũragwo. Gũtirĩ party ya mwĩrĩ yatigirwo na ĩrĩa ĩngĩ. Mbogo icio cikĩmenya, itiamenyaga atĩ cirĩ na ũhoti. In their numbers they had all the strength. Na kono ciria raici ũguo atĩ cimenyaga rĩrĩa cirĩ hamwe rĩ, ona ciathitũrwo nĩ mũrũthi ciaga gũthiĩ rĩ, ciĩna hinya na itingĩkarĩo. No rĩu tondũ nĩ cia mũrũthi nĩ wamenyire ũrĩa wĩkaga, no gũciamũrania na kũrĩ ĩmwe. Rĩu nake Shaitani anatumia the same tactics. Akamenya Mukristiano fulani I will attack you. Ako ataki na hau handũ ithuĩ Akristiano
tũthiĩ tũkahoe na mũndũ ũcio, tũthiĩ tũkarũgame na ndungata ĩyo ya Ngai. Shaitani ararĩra harĩa, rĩmwe tũgatuĩka a kuongerera maguta mwaki-inĩ, tũkongerera betũrũ. Ona no tũraugaga, ona no mũramuonaga, those things are there. As Christian twagĩrĩirwo tũrũgame kũrĩ kĩndũ kĩmwe. Don't just think about yourself, think about the others. When one of us is attacked by the evil, atakwo nĩ Shaitani, tũtikarekererie ndungata ya Ngai ĩtuĩke ya kũũra. Mũndũ ũcio tũngĩmũtiganĩria rĩ, twamũtiganĩria nĩkĩ? Agũthiĩ kũ? We oĩ Ngai, we oĩ we na niĩ na ithuĩ colleagues. Rĩu twakĩmũtiganĩria nĩkĩ? Rĩrĩa tũkona mũndũ ũmwe ombanĩirwo nĩ Shaitani, toguo mĩrũthi yanombanĩra nyamũ ici gwĩtwo mbogo, tũtikanatiganĩrie ndungata ya Ngai. Nĩtũthiĩ tũnyitanĩrĩre. Rĩrĩa ũmwe agĩa na thĩna, twanagĩa na mathiko, twanagĩa na ndwari, twanagĩa na maũndũ marĩa mangĩ, mũtikarekererie ndungata ya Ngai ĩrĩa agwo nĩ thĩna ĩrĩ o ika. Nĩtũmbanĩrei ndungata ĩyo ta andũ a kanitha na mehokete Ngai, nake Ngai nĩarĩtwĩkaga wega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ agocwo. Harĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo mehia. Mehia namo nĩ mokaga na njĩra nene mũno, na ũhoro wa mehia nĩguo wanagĩria Ngai atwarane na ithuĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai athũire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tiga mehia. Mehia ma mĩthemba yothe, ma mwĩtĩo, ma ũici, ma ũragani, mehia mothe nĩ tũmoĩ. Ũndũ wothe ũtakenagia Ngai, ũcio naguo nĩ mehia. Na mehia macio rĩ, ndwagĩrĩire kũũragĩra mehia, tũkora biũ ihenya. Harĩ mũndũ wetagwo Juthubu na nĩtũmũĩ. Mũndũ ũcio nĩ kũrorire ihenya, rĩrĩa onire mũtumia wa Potifa ũrĩa arendeke nake rĩ, akĩmenya niĩ ndihĩtĩria Ngai ũrĩa ndĩhokaga, ona ndingĩhĩtĩria mũthamaki, niĩ nĩ kũũra ngũũra. Na mũndũ ũcio nĩ orire na magũrũ na agĩteng'era mũno, nake Ngai akĩmũhonokia na akĩmwenda mũno, ona agĩka maũndũ manene mũno through we. Rĩu na ithuĩ rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, let me tell you, atĩ Shaitani ndaratũtigithĩria tugire maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩte nĩ moru, ona mĩgambo ĩrĩa aratwarĩria nĩ mĩingĩ na mĩũru. Rĩu rĩ, Shaitani ndarespectaga mũndũ tondũ nĩ mũtungatĩri, ndarespectaga mũndũ tondũ nĩ mũkristiano tawe, ndarespectaga mũndũ tondũ nĩ mũthuri wa kanitha. Shaitani no ikagia mĩguĩ yake. Shaitani no atũgeragia, no ageragia, angĩkorwo nĩ ageririe Jesu Kristo arĩ mwana wa Ngai, ona we ndaga gũkũgeria. Koguo rĩ, rĩrĩa magerio moka rĩ, rĩrĩa wona mehia nĩmo maya rĩ, wĩra wakwa na waku nĩ kũmorĩra. Ibuku rĩa Thimo rĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ kuona onaga ũũru nake akaũrĩra, no kĩrimũ rĩ nĩ gĩthiaga na kũrĩa ũũru ũrĩ, na nĩ ũndũ wa gũthiĩ na ũũru kũrĩa ũrĩ rĩ, nake agatuĩka wa kũninwo nĩ ũũru ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa wona ũũru na kũrĩa ũrĩ, rĩrĩa wona mehia na kũrĩa marĩ, reke tũtuĩke a kũũra, reke tũtuĩke a kũũrĩra mehia, nake nĩguo Ngai atuĩke wa gũtwarana na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani ũrĩa watwĩtire augaga we nĩ mũtheru, nake arenda tũkorwo na ithuĩ tũrĩ atheru. Rĩu angĩkorwo Mwathani ũrĩa watwĩtire nĩ mũtheru rĩ, ona ithuĩ no nginya tũthere. Harĩ kanyamũ kũrĩa Far East getagwo emaini, na Gĩkũyũ ndiũĩ tondũ gũtikĩrĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Emaini rĩ, kanyamũ kau rĩ, nĩ kanyamũ gakoragwo karĩ gathaka mũno na karĩ ngothi ya white, na kanyamũ kau nĩ kamenyagĩrĩra ũtheru wa ngothi yako mũno, na gatiendaga gakĩhakwo gĩko, ona kendaga gũikaraga karĩ gatheru hingo ciothe. Naguo ũthaka ũcio wako rĩ, ũkendeka nĩ andũ, nao andũ makenda gũkanyita, ona gũkarĩithagia, ona makanyita magakoraga, nĩguo marute ngothi ĩyo yendio mbeca nyingĩ tondũ nĩ thaka, ona nyama ciayo karĩyo. No rĩu kanyamũ kau karĩ na thiri, atĩ rĩrĩa kangĩtuĩka nĩ gakũnyitwo rĩ, koraga ihenya mũno, gagathiĩ kũrĩa kehithaga, na gacaragia kũrĩa ngurunga-inĩ, okorwo nĩ a big rock ĩna kĩrima, na harĩa hakũingĩrĩra nĩ hanini. Koguo rĩrĩa kaingĩrĩra hau hanini gakaingĩra na kũu ngurunga-inĩ, gũtirĩ nyamũ ĩngĩkanyita karĩ na kũu, gaikaraga karĩ safe. Koguo rĩrĩa andũ mathiaga gũkanyita, manathiĩ gũkanyita, koraga ihenya na gagathiĩ gakehitha, na gakaga kũũragwo, gakahonokio muoyo wako. No rĩu rĩ, kanyamũ gaka rĩ, aguĩmi namo nĩ macanũkire na makĩmenya atĩrĩ, kanyamũ gaka no tũkanyite na njĩra ĩmwe. Rĩrĩa mamenyire ũrĩa kendete ũtheru wa ngothi yako, rĩu mathiaga macaria substance njirũ ĩna gĩko na matoro na macũrũguo na mathumu mathũku, makahaka in the entrance ya kanyamũ karĩa. Kanyamũ kau rĩrĩa karĩingatithio, gathiĩ gakora entrance, kĩingĩrĩro harĩa kaingagĩra, atĩ haihũire matoro na manyamũ mangĩ mairũ. Kanyamũ kau karoraga, gakona niĩ ndingĩingĩra ndoro-inĩ ĩrĩa, niĩ ndingĩhakwo ndoro, niĩ nĩ kũũra ngũũra. Agathiĩ na mbere na gũkĩũra, na harĩa gakahũmĩra rĩ, gakanyitwo na gakoragwo. Kanyamũ kau rĩ, yenda kuga ũtheru wa ngothi yako rĩ,
nĩ kawĩkĩrĩire mũno ona gũkĩra ũhoro wa kũgitĩra muoyo wako, tondũ nĩ kamua gakũũra kanyitwo na koragwo gũkĩra kaingĩre ndoro-inĩ na maũiro-inĩ na manyamũ mathũku. Mũthenya wa ũmũthĩ korwo no tũtuĩke ta kanyamũ kau, tuge ũhoro wa mehia nĩ kwa kũũrĩra, ona harĩa harĩ mehia tuona gĩkĩ nĩkĩo kĩingĩrĩraga indo cia mehia, tũgatuĩka hakũũra. Wona mũrũ na mwana wa ithe witũ handũ ũrĩ hakĩrwo ndoro, we ũkora na magũrũ maku. Bwana Yesu asifiwe. Ndũgetĩkĩre kũhakwo ndoro ya mehia ma mũthemba wothe, reke ũtheru ũrĩa twĩtĩtwo nĩ Mwathani naguo ũngĩtuĩka wa kũrũgama. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani togocwo. Ũtheru ũrĩa Mwathani atwĩtĩte naguo tũngĩhota kũũ maintain. Kugaga atĩrĩrĩ, harĩa andũ tũtakoragwo tũrĩ serious ũhoro wa kĩhonokio-inĩ, ũhoro wa wĩtĩkio witũ, na nĩho ngũrĩkia naho tondũ mathaa maitũ no mathiĩte rĩ, tũgakorwo tũtarĩ serious, tũgekaga maũndũ bata twĩke, tũgetagwo mũkristiano bata twĩtwo, ona rĩngĩ ona niĩ nawe tũtiũĩ kĩrĩa tũrũgamaga na tũgetwo kristiano, we are lukewarm, tũrĩ o kũu tũrĩ a kristiano, but we don't have standards. Ngugĩte atĩrĩrĩ kĩroko atĩ niĩ ndanakenio nĩ ndini imwe na ona itagũcigweta marĩtwa, andũ acio manakorwo marĩ very serious na wĩtĩkio wao, mathaa mao ma kũhoya makinya, mũndũ ũcio na angĩkorwo nĩ thabarĩ agũthiaga ngari nĩ kũrũgama erũgamaga, akahoya Ngai wao, akaingĩra ngari agathiĩ na mbere na rũgendo. Ndeto icio mwana ciona andũ acio no ngĩthiĩ biacara-inĩ ciao, ithaa rĩa mahoya rĩakinya, nduka icio cihingagwo ciothe, kaba age mbeca, kaba age biacara, nowe na ngwatanĩro yake na Ngai wake ĩkorwo ĩrĩ njega. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ na ithuĩ, ngugĩte nĩ ndathiĩte mũthenya ũmwe nduka ya hĩndĩ fulani, na ndagũraga kĩndũ, na ndatwarĩte mũtumia wakwa tũkagũre mbete. Rĩu harĩa kĩenderio-inĩ kĩa mbete rĩ, na nĩ hĩndĩ twekaga ũhiki rĩ, hakĩrĩ mũirĩtu hingo ndarĩ mũtumia rĩ, kĩenderio-inĩ kĩa mbete harĩa twagũraga rĩ, tũkĩrwo nĩ mũhĩndĩ, na iko tũthogoranire na tuona mbete iria cigũtũkenia na tũkũgũra mbeca ici, no tũtanaheana mbeca rĩ, tũkĩrwo ca ihinda rĩa mahoya ritũ nĩ rĩakinya, mũkwamba mũthiĩ mũcoka mũke after a whole hour ithaa igima, na tũtiarĩ ika, andũ arĩa magũraga mbete gĩikaro-inĩ kĩu marĩ aingĩ, and we went out. Na rĩu ndĩrenda kuga tondũ nĩ Nairobi ĩno rĩ, mbete cienderio ciayo nĩ nyingĩ mũno, nginya street-inĩ nĩ ciendagio nĩ hũka, gũtirĩ handũ itendagio, na nĩ tũngĩathire tũgũre na tũinũke. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa andũ acio, ndakora twahũrire raundi Nairobi, ithaa rĩgĩthira, tũgĩkora nĩ twacoka nduka ĩrĩa tũkagũre mbete iria tũkuonete mbere. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ũhoro wa wĩtĩkio, na tũgĩcoka tũgĩkora atĩrĩrĩ, to ithuĩ ika, ona andũ arĩa angĩ nao tuma nao rĩ, nĩ meka atĩa? Wamerudi vile vile. Watu wako na imani. Rĩu rĩ, haha rĩ ndiru ĩkũhĩte, no mbeca tũkũneanaga tũheo mbete mathiĩ, no mauga ihinda ritũ rĩa mahoya nĩ rĩakinya mbai mũthiĩ. Na andũ acio nĩ mahoyaga Ngai, matihoyaga Ngai ũmwe, mahĩtũka itũ ingĩ tũigĩtwo handũ marahoya tũmĩcongo fulani, no marĩ na wĩtĩkio mũnene mũno wa Ngai ũcio wao kana Ngai icio ciao. Ithuĩ twĩhokete Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, mũmbi wa igũrũ na thĩ, ũrĩa ũkũhete mĩhũmũ ya muoyo ũcio nĩwe twĩhokete, Ngai mũtũũra muoyo. Twagĩrĩire gũkorwo na wĩtĩkio mũingĩ atĩa makĩria gũkĩra andũ acio. Bwana Yesu asifiwe. Wĩtĩkio witũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ makĩria mũno na mũkindĩrĩku makĩria, tondũ ithuĩ twĩhokete Ngai ũrĩa muoyo. Ithuĩ tũtihana andũ acio angĩ, no ithuĩ tũhokaga Ngai ũrĩa muoyo. Mũthenya wa mũthenya ndĩrenda gũgũ-challenge na ndĩ-challenge niĩ mwene, ũhoro wa wĩtĩkio witũ tũtige gũthaka naguo, ũrĩa twĩhokete tũtige gũthaka naguo. Tũngĩtuĩka a kũrũgama kanya-inĩ ga kristiano arĩa angĩ, ndaigua nĩ hinga ya mahoya ngetana kũrĩ Mwathani, irrespective ya maũndũ marĩa mangĩ mararikwaya my presence, ngatigana namo ngathiĩ gwĩta Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo nĩ ihinda setete aside ya gũthomaga kiugo kĩa Ngai, I should be serious with that. Any responsibility ĩrĩa Ngai akũhete na akahe tũkamĩaga na ũritũ, tondũ Ngai witũ atũũraga muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tũtikanagĩthanganie wĩtĩkio-inĩ witũ, tondũ tũngĩaga standards icio, nake Ngai no atuĩke wa gũtũtiganĩria, na Ngai angĩaga gũtwarana na ithuĩ, angĩkorwo atarĩ hamwe na ithuĩ, roho wa Ngai ũgĩkorwo umĩte thĩinĩ witũ toguo umĩte harĩ Saũlũ, na ithuĩ no tũkorwo tũrĩ andũ oru mũno ona gwĩtigĩrwo, tondũ tũinĩirwo rwĩmbo haha tũkerwo meciria ma andũ ta acio rĩ mathũkaga gũkĩra makĩ ma nyamũ, ithuĩ tiguo tugire, na magacoka makarũra gũkĩra kĩ, gũkĩra nyongo. Na andũ acio nĩo tũraigua mena gũkũ very bitter,
kaigua mũndũ nĩararogire ciana ciake, nĩararogire mũthuri wake, nĩararogire family yake, nĩareitire because their mind nĩ ithũkĩte ihana ta cia nyamũ, nĩmarorĩte o ta nyongo tondũ the spirit of God has departed from them. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramũhoya tũrĩ ithuothe tũngĩtĩkĩria Ngai atuĩke wa gũtũũra mĩtũrĩre-inĩ itũ, atwaranaga na ithuĩ. Wĩra wake Mwathani nĩarutĩte, ũrĩa ũtigarĩte nĩ wakwa na waku wa kũrũmĩrĩra Mwathani na kũmũkuhagĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, ithuothe tuge amen. Reka itũhoe. Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũririkania maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka, na nĩguo nawe ũgatwaranaga na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ mũciĩ wa igũrũ. Ngai witũ kũrĩa ũngĩkora tũhĩngĩtwo na tũkaga gwĩka ũguo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũkwenda kũrekerwo nĩwe, na nĩguo Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩtua itua rĩa gũtwarana nawe, tũngĩtua itua rĩa gwĩka ũrĩa we wendete ona ũrĩa twathĩte, na nĩguo twaranaga na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrekere na tuohere mehia maitũ ma mĩthemba yothe Ngai witũ, na nĩguo twaranaga na ithuĩ na ũkorwo na kanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũgakũhoya Ngai witũ ũngĩtwĩkĩra ũhoro wa wendo wa gũkoragwo tũrĩ serious thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, tũgekaga ũrĩa we ũngĩenda twĩke, kũrĩa twĩtĩte tũthiĩ tũgathiaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kũrĩa ũngĩkorwo tũ neglected our duties. Ngai witũ ta Kristiano tũrahoya ũrekeri mũnene, tũkwenda gũtwarana nawe, tũkwenda kiugo gĩkĩ gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtwarĩrio na tũkiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na nĩguo Ngai witũ tũngĩtuĩka ha gũcenjio nĩwe, tũngĩtuĩka ha gũikara we ũrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhana twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you mũhunjia witũ. Nĩtũtiarathimwo, tumebarikiwa. Good, tumebarikiwa, na ũguo nĩguo Mwathani ekwendaga tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũheire kanya ga gũka nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũririkanio ũhoro wa gũtwarana nake, na tũririkanio rĩrĩa ihuhũkanio cioka atĩ Jesũ ndarĩ kũraihu, no nĩ tũrabatara kũmwarahũra. Bwana Yesu asifiwe. No nginya wĩke ũndũ nĩgetha ũrũgamĩrio ihuhũkanio. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩrĩa waigua ihuhũkanio nĩ cioka na maũndũ nĩ makũgĩtĩra hinya, Jesũ arĩ ho nĩgetha ũmũringaringe, nake nĩgetha okĩre akũrũgamĩrie ihuhũkanio. Na nĩkĩo tũkoretwo twĩna mahoya marathiĩ na mbere, na ũmũthĩ ciamani nĩ njũĩ nĩ thawabu. Nĩkĩo tũrabatara kũhoya na tũkaringĩrĩrio kũhoya mũno mũno nĩgetha tũringaringe Kristo nake okĩre atũrũgamĩrie ihuhũkanio. My brother, God bless you so much. Nĩ twakena na nĩ twarathimwo. Bwana Yesu asifiwe. He maũndũ mekũriganĩire kidogo. Praise and worship ikĩharagĩria gũtũtongoria na rwĩmbo nĩgetha tũhoe. Mahoya ma district iria irabatara gũcemanio ũmũthĩ nĩ Greenfields, o harĩa macemanagia, kanisani harĩa macemanagia, Komarok harĩa macemanagia, Tumaini harĩa macemanagia, Central harĩa macemanagia, Bahati harĩa macemanagia, na Muthaiga o harĩa macemanagia. Church school teachers othe twarĩkia service tũgũcemania Jeremiah class nĩgetha twaranĩrie maũndũ merĩ kana matatũ. Deacons arĩa me duty Sunday nĩ group C, so mũraririkanio mũgoka tene. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship